Thutha wake kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rita rĩa mbere mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2015, rĩu gavana Patrick Njoroge nĩagĩte na mweke wa gũtungatĩra Kenya itĩna rĩa kerĩ arĩ ta gavana gwa kahinda ka mĩaka 4 yũkĩte. Kwĩtũkĩra ũcabithia wa mwanya ngathĩti-inĩ ya thirikari, rĩu gavana Njoroge atanyĩtwo gũkorwo agĩtungatĩra Kenya makĩria rĩrĩ bengi ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũbango wa ũhũthĩri wa noti njerũ iria irendekithio. Gavana Njoroge akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩrio gacĩru rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna makĩria harĩ kũgirĩrĩria ũhorania wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene bũrũri-inĩ. Mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩmũkũrĩra maitho nĩ hamwe na gũthiĩ thĩ gwa bengi itiganĩte, kwa mũhiano bengi cia Dubai, Chase Bank ũndũ ũmwe na bengi ya Imperial Bank. Kwa ihinda rĩrĩ gavana ũyũ gũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ambĩrĩirie wa gũcenjia ũthiũ wa mbeca iria irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gwĩthema na ciĩko cia ngukumio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.